wa katikati mwa jiji kana nakuo mibango ibana atia mundu gwitwo wa weru gona na thutha waku gutie na andu muno ndiramenya nakuo gatagati mwa Nairobi kohoria kuhana. Thengi muno Michael Njenga gatagati-ini ka mucii munene barabara-ini ya Kenyatta mihango ni yambiririe gucokereria ota mutugo uria ikoragwo mucii-ini munene wa Nairobi andu magitika ritana ria thirikari ria gucokereria wira thutha wa kiraniro gia ati ugiteri ni ukugacirithio na njira igwete na muno makiria muthenya wa ira mirurungano iria itanitwo ya kiumia giki ni ngwataniro ya Azimio kwaga gukorwo na ururuta wa kiumia kihituku uria uraguoyohetie andu aingi mihango ihano gatagati-ini ka barabara-ini no ya Kenyatta ni kuga ati ungikuruka kuria kianda mena ya Tomboya mena ya Riveroli na Ronangala yingihite muno urikane Tomboya mena ya Riveroli na Ronangala yingihite muno urikane mwena uyu wa rugongo rwa Nairobi ni kuria gukoragwo na wabici cia feg itiganite uguo no wage kuona andu aingi na andu aingi no waikuruka kuria kianda ku ni kuo mihango eigihite no gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi tondu gutire na dalili o ciothe cia mirurungano o niguo kuhana andu magicokereria mihango yao ota mutugo. Governor wa mucii munene akoretwo akiuria aikaria mucii munene macokererie nigetha igoti riria rirakoretwo rikiurira bururi rikiurira county ya Nairobi ricokererio ririkana county ya Nairobi na record iria cirekererio ni thirikari nene ciroiga ati mucii munene wa Nairobi makiria ma ciringi bilioni 2 ni cirorera hindi ciothe gwakorwo na githagathago ta giki no mihango ihana o ni undu ungicanjamura afitha o wothe wa thirikari kana mundu o wothe ukoretwo akiguoyohio ni kuhotoma na kwigucie kwa economy ya bururi wa Kenya hindi ciothe kwina mirurungano ya muthemba uyu. Muthenya wa umuthi ari wa keri wa mirurungano iria itanitwo kiumia giki Raila Odinga erigirirwo gukorwo agiuka agitongoria batuni ya ngwataniro ya Azimio ginya kiharo-ini gia Central Park no kiharo kiu no kirathie na mbere na gwakwo na ginya kahinda-ini gaka gitire kirahingurwo noguo ona gikorwo ni mekugomana mwena ucio ndigwiciria no makorwo makiingira ku tondu kiharo gia Central Park ginya umuthi kirigiceirio na mabati uria mwako ukoragwo urigiceirio no maabitha a borithi na njira nene methaite na njira itiganite mambikite kambi kona itiganite cia mucii munene wa Nairobi ginya maabitha a barathi no marahura miriungo gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi kumiriria andu ati ugiteri ni mugacirithie na matirabatara gukorwo magikunja kibari tanio niguo makorwo magikinyaniria mito yao ya o muthenya mundu akienda kwimathira umatho wake. Uririkane kuringana na record nyingi cia ruhonge rwa kigina ciugaga ati andu aingi aria marutaga wira Nairobi makoragwo makiona umatho wa kumateithiriria o muthenya uria moka wira uguo ni kuga ati andu aingi riria marega guka wira maya gukorwo ni mararagira na kindu kiu nikio thirikari ikoretwo ikigeria kweheria ikigacirithia ugitiri gatagati-ini ka mucii munene na gutigirira ati ni yomiriria ahuria biashara arutia wira mucii-ini munene makorwo magicoka wira. Tuguthii na mbere na kwambika kambi itu gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi tukigeragia kururia kuria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio ari muthenya wa ira wothe tutinamuona muthenya wa umuthi twaraniria na amwe maabitha ake maroiga aya kumira ona gutuika gutire na mubango wa kumira na njira ya kururungania andu aya kumira kuruta ndumiriri ya kwariria arumiriri yake na kumatariria uria mirurungano ikoretwo igithie na mbere no yo ari muthenya wa keri ni kuga ati muthenya wa rucio niguo muthenya wa muico wa mirurungano eno nigetha tuone kana ni gukorwo igitanwo ringi kiumia twerekeire no kahinda-ini gaka o niguo maundu mahana mihango igithie na mbere na gucokereria o kahora gatagati-ini ka mucii munene na ihoya ria andu aingi ni makiria ahuria biashara aria twaranirie nao ni ati maundu mangiikara o magikorwo mari na umithio makiria kurio na kuri biashara iria cikoragwo cinyitiriire mucii munene wa Nairobi. Michael Njenga, mwaro ni waku.
nä ngatho nyingä må no wa wä rå na wä ra mwega må no må raruta hau na må hå ri waku wa mbica nä njå no tå gå thiä na mbere na gå korwo tå kä menya å rä a kå hana nä wa werå wa nyambura me kå rä a na må ndå å gwä two Felix Orare magä kä rora å rä a kå hana gatagatä ka må ciä wa Nairobi nderona ithuä mä bango itå ä nyimbä re bau na ukira wandia akaroraga na thutha akaroraga na thutha soto andu ndiä kana nä ng'aragu nderwo atä å ndå å mwe å rarä frustrating nira nä atä andå matinahota andå maandamanaga magĩethaga capa kana å guo atä å randamana å rä o mä hango-inä ya gwetha gä a kå rä a kanyama to nä å rä å nä må tumia acoka watinda atä rä mahinya å kä iya kakiro ya å kä iya kanyamu oro guo rä u ira rä andå nä marainå kä re marä a hå tu ndokå rakä rä kå hingi ndärote tå tirä kiugo kä u kamå cio ndagä tarä no gucokeria ngatho eroreria itu na muno muno andu aitu a Murang'a County na governor witu Dr. Irungu Kang'ata ni wira mwega araruta wa health tondu ni agenda yake namba imwe na ni turona ni athiete wega na inyu mugithie na mbere gutu support mugagiukaga na ria turaria ha mukerorera ngoragwo maragwa room number 22 Murang'a County. Okay, thank you Daktari. Yes. Tukona hwaini lakini ukiuga horo na kwa ndo mambe ukora no gucokia ngatho again ni undu wa gutwita ringi tuhe andu aitu ndereti na again ni gucokerithia andu aitu reke tutige gwithondeka reke to understand the power ya second third or opinion na muno especially although dawa ni readily available dawa ni tugaga ni thumu so mundu akenywa amenye ni thumu aranywa on in their case matirahota kumenya uria ciagirwo ni gucontrol ni ngoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Nan Medical Center tukoragwo hare Rwaka oroete ndende Kahigo stage na ithe namba itu koragwo 0722 150 620 okay ndona ciuria haha ndorio nyingi muno kana mundu kwa kuona na kimwiri kana mundu no arware ideally nikiuria kiega haha tondu no ne citirwo muno ati mundu no arware kiuria kia muno na he utuiria uria munene muno wikitwo na actually even ugikuweka guhoro wa prostate kana mundu agia prostate cancer testicular cancer ni kwaga kuona kimwiri na gutire evidence yanonekana ati kwaga kuona kimwiri mundu ni ekore mwene guthuguma ni ekorwara muthiori ni ekorwara murimo ona uriku however especially kuona kimwiri na andu aingi ni go subject andu kugia mirimo na he utuiria uronekana ati prostate cancer no yukerege ni undu wa gukorwo viruses nyingi iroka especially kuona kimwiri na of course angĩgĩkorwo mundu arakiona kimwiri na mundu mendaine ri ni kuonekanaga itirire reduces stress cia meciria na ni hinya muno ukore mundu urona kimwiri akiita na mundu mendaine tondu it's nearly that endorphins mundu aririsaga agagikorwo ataina maundu maingi ma meciria na even our sisters mutumia nake gakuna na kiri ona nake gakuna kimwiri no tugo mugongo well there is that myth itikitio ati kwa kuona ngimwe ni gutuma mundu aturwo ni mugongo no gutiri ionekanite however exercise is always good. Asante yes. Ni ngatho nyingi muno ngatho nyingi muno ndagitari ni undu gukorwo twamwita ni mwitikagira guka tukorwo tukiaraniria Jabaira ndero turikirie hau thengio na hareki tukoria tuoka hindi wingi kana kuna na kimura maita maingi niko tuma mundu agi na mbegu no kiuria Isaiah 60:22 na igire Isaiah 60 kamarika 22 na igire uria munini wanyu agakura atuike muhiriga nake uria utare na hinya atuike rurire rwina hinya muno hindi ria njagiriru ya kinya geka uguo na ihenya muno ni mwathani hindi ria njagiriru ya kinya hwaine mwena ndagitari hwaine ndukotora riu iria itakioragio tukiono na kamera kweci ringi chidaurio wihirete na ndukamenyekene na ingiru tutumagirwo ni arata itu asante tunyithakio muma ate wathiri
no tukaugeneni like asking for a friend. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ inyuothe mwakorwo mũkĩũria ciũria cianyu. Asanti sana. No mũgĩcemanie na ndagĩtarĩ na njamba ya wĩra hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera. Niĩ na niĩ nĩ ngakorwo haha mũthenya wa rũciũ o tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũgũrani tũkĩrume tũgĩkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere mwena ũcio kumanagia na haha njamba ya wĩra. Uyu nake gutuikaga ati uthuthuria uronania smile tu ni tumaga o mundu o wothe haria ari mundu umana pressure ikagwa nona smile yo mundu umana ona ni ndagitari na ni amwe mamuro broka ni yothe kwaja mundu wothe ina pressure kuigwite kaundu kakatiri ati icokaga igathie wega muno etago gathoni ndero nwe wikuo na nwe gukorwo gwititwara mwena uria ungi kuria nake Njenga wa Mbui ari ciania mukame. Gatho muno Njenga undu mwe na Nderitwa Ihuro undu mwe na madagitari aria muma nao nderetini ya muthenya wa umuthi na ni makwiragwo githeko ni ndawa kuguo ndi ndagitari no togo watariria tukwerera o haria watigirira nituona Waweru wa Nyambura agitutariria ekuria gatagati ka mucii wa Nairobi uria kuhana nituona mundu gwitwo Maciwadia wa Muriithi agitutariria uria mwena wa Kangemi kuhana kwa ihinda riri tunyitanire na Njenga wa Wambui uria nake wi kuria mwena wa Huruma atumenyithie Njenga angikorwo ni uratwamukira kuna kuo guikarite atia gukinyiria riu. Turakorwo tugethana na Njenga wa Wambui uria wi mwena wa Huruma nigetha akorwo agitumenyithia ku uria kuhana na uria twakorwo tugigutariria ni tuona miena itiganite ya bururi uria kuhana ni tuona kuria mwena wa gatagati wa Nairobi Waweru wa Nyambura agitutariria duka ni ciambiriirie kuhingurwo ni tuona andu ni mambiriirie gucokereria mihango yao ya o muthenya kuria mwena wa Kawangware Maciwadia wa Muriithi ni akorwo atutariria ati ni magereire kuo na mona andu ni marokire o ta mutugo mwena wa Kangemi kuria arari muthenya wa ira kuria arauga kurari na nditimurano ya borithi muthenya wa umuthi ni kuhoreru ona gutuika maabitha a borithi ni maititwo ku na njira nene na no marathie na mbere na kuhura miriungo nigetha gutigirira gutire itutu cia andu cireyumba iria hihi cingikorwo cikiambiriria gututhura ngui uyu ari muthenya wa keri wa mirurungano iria etitio ni ngwataniro ya Azimio ya gutetia thogora wa iguru wa muturire o ndumwe na maundu mangi ndikanago gikinya muthenya wa ira andu atano ni marekiritwo mukonde gukwa kumana na mirurungano ya muthenya wa ira na no tugukorwo tukirumanirira gukorwo tukiona aria maragurarire na bayo ikinyitie haka na kuri aria marigititwo na makainuka na aria mari thibitari marathie na mbere na kurigitwo na njira ihana ate. Kwa ihinda riri tuthikiririe miario irarutitwo ni atongoria a kanitha kana ngwataniro ya mabishofu a kanitha wa Gatoreki aria marathie na mbere na gukumithia mirurungano iria irathie na mbere ya uthukangia wa indo ndumwe na witangi wa thakame. Passionate appeal to the President William Ruto and Right Honorable Raila Odinga to give dialogue a chance. Kenyans and our leaders must be willing to listen to each other for the sake of peace of our country. Gukorwo Azimio metetie mirurungano thikũ ithatũ kirumanirio ni undu maraugorona dariri cia hathara iria yumanite na mirurungano ino gwakiriria ona makiria. The recent demonstrations that we have taken place across the country recently have resulted in significant negative consequences, including injuries, property damage, trauma and the loss of lives. Na kuona umwe wa maundu mane macungireirie ndugamano ni uritu wa thogora wa muturire athikafu ya maroria President Ruto ateanirie watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na uthondekwo weru. We therefore ask the President to repeal the Finance Act and institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context. Ni mamenereirie na njira nene ciiko cia maabitha a borithi kuhuthira hinya mukiru undu uria ni mugaru na wira uria mehokeirwo wa kugitira muingi hamwe na indo ciao. Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators.
Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. To restore trust and address the concerns of the people, it is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans. Ndumiriri yota ino ya gutetia ciiko cia borithi nerutitwo ni gikundi gia gutetera ihoto cia mundu kia Haki Africa na hamwe na uguo magakumithia ciiko cia wikinaĩ na wanangi uria utafanitio mirurungano-ini. Maroria thirikari na mung'ethaniro gwitikira gucokia uhoreru makiuga bururi uyu ni munene gukira murugamo oro wothe wa uteti. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Gatho wa Ngui wa Mwangi na mwiroreri ni ngukoretwo ngikumenyithia ni tugukorwo tukinyitanira na Njenga wa Wambui no ni twakorwo na gathina ka mitambo hanini no ni tugukorwo tugiethana nake o ndumwe na andikitwo a mohoro aria me miena itiganite ya guku Nairobi o ndumwe na kaunti-ini citu nigetha tukorwo tukimenya maundu uria marathie na mbere muthenya uyu wa keri uria ngwataniro ya Azimio iraugite o gukorwo ugithie na mbere gukorwo uri wa mirurungano ni tugukorwo tugithie na mbere na gukumenyithia maundu uria marathie na mbere na kwiyumiria no kwa ihinda riri twambe tukinyie hau ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia. Kopia, maisha rahisi. Ukienda rwimbo ruru tasikiza tune yako hihinya *811*402# ririkana Inooro ni mucii wa aini othe. Kimu ndakwira ni ndaguthaitha na ndina ngoro theru nditataguo uyu ni tuikaranitie nawe to nie ngombaga ndaririkana ngaremwo ni gukoma ndona mundu hana Kimu gathie kungetia ngona tiwe ni muthuri wigananiirie ti mukuhi ti muraihu na ni mweru ni ari igego rienyuku no rihana gatari njaru ndia mukirie tari njaru na andu matoi mesiragia ni njaru ya guciarwo nayo. Shesheni ya Inooro TV. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too.
Hello. Imagine hiyo gari inanifuata tena. Imenitoa Mwea, junction ya Mwea. Imagine kufika nice wakasimama. Nikisimama wanasimama. Nikienda wanaenda. Sijui wanataka nini. Imagine hata sasa inataka kusimama kwa nimesimama. Jesus. So mimi sijui ya kina nani. Sasa sijui the reason. Sawa. Imagine bado wanakuja kai. Ndiringira hake no petrol station. Kai tana yani maruta sigino ya kuingira. Ni mari ndiwe gwika atia. Jesus. Kai ni tamenya ndiwe mara nyuma thutha niki. We, mamene wanaonekana ile na kopi. Wachana na yeye. Janja wa nyani tutaufikisha Wewe kanyaga mafuta bana twende. Kanyaga mafuta. Lazima tumpate. Twende. Mombi kanauka nigetha ngwire atiriri wikare kuma nimbise maundu mama te mabutho no nakwira ritho monera gutumbe gwira twi vamwe woreke muthu worenge ndui urenge rugiri lakini shosh maundu maya ndrona ni maritu hari nie nimbise te mabutho no kuro undu mwengwenda gukwira mumbi twira gwatiriri maundu mari otangicenjia tigana namo ona ngikorwo shosh no guo no kai nindiraigua hena hinya ni nakuvoya mumbi na gitio kingi muno waramie ngoro yaku ukorwo na ngoro eno mbarie twi vamwe waramie ndui tucokere waramie ndui ngoro waramie ngoro nigethe twike ngoro ya kuvaruka maundu mengi tena riu umenya mumbi no gimarire riu mundu mugima sopa na mundu aye kugimara amenyagwa ni mugima ni undu wa gukorwa akihold kana akinyitia kuringana na uria maundu meka atia mekara mama ameenda. Nakaa ameenda. Inaonekana huyu mama akorada. Lakini tutamfuata tu, tutamfuata.
ino mama ni tayuma tarire turamethira teke sasa na wewe veke have declared war. Itararuruma niki wewe kinendu king'ori kwa voria ngari ni nini sasa bana kwa voria ngari king'ori ni nini hii gari nayo nendu ai kwani unafanya hii kazi kama ni mara ya kwanza king'ori sasa kelele ni ya nini gari ya operation ni vora kwa wewe hii gari sio yangu Nivenye nimepoa saa hii shughulikia bana ino ngari ya yokoro ina kata hivi labda iko na kata amocho ntoko mukinyirama wajinga huwa wanaweka kata tu nendo ere kideteo akianga alitokie kikire kasta nikuo kumbe guo kiendaga no takwenda na nikuo gwitikiro kiendaga no takwenda tondu guo niguo kuri na ni wise waro at in desperate situations jokeria desperate situations call for desperate missions again call for desperate missions What are you saying? Dale oka. Get serious. Dale oki. Dokite. Temo kinyu goku. wakana egwe taguo wauka we Karoki tara makosa nirenda kwaria nake ni walirio ni walirio no ni shosho mwambie harakishe tafadhali haya angalia ukire yeye ukire sawa kuna watu wananifuata hapa na sioni kama hao ni watu wazuri mimi sijui. Nani leo ukitia wapi? Ni wao. Kai, Jesus.